IBC kwambĩrĩria ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũico rĩa wandĩkithia wa aikia a kura na kĩmomo mbere ya gĩthurano kĩnene. Borithi kũhĩtana na ngari ĩrĩa ĩgũthire mũrutwo na yethara barabara-inĩ ya Mũtarakwa gũthiĩ Thogoto. Gavana wa Meru gũtongoria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko. Na oho njera-inĩ ya Narok gũthondekerwo mũthenya wa kwĩgangara na kuonania iheo ciao. Mohorma Inooro Miaraho gatho cia mwanya ni unyitanĩri wa mitambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ, IBC nĩ yambĩrĩirie ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa kwandĩkithia aikia a kura na kĩmomo mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Mũbango-inĩ ũyũ IBC nĩ ĩratanya kwandĩkithia aikia erũ a kura milioni 4.5 na mũthia-inĩ wa mũbango ũyũ ĩrenda kuongerera andũ milioni 6.5 register-inĩ ya aikia a kura nĩguo ĩkorwo na makĩria ma andũ milioni 25 gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. The registration will run for the next 21 days and close on the 6th of February 2022 in all the 1,450 county assembly wards across the country, institutions of higher learning and Huduma centers countrywide. Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa aikia a kura nĩ manyitĩte ũgeni na matanya manene ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia wa aikia a kura na kĩmomo. Ikereka-inĩ rĩa mbere Kiambaa nĩ yatigirwo na thutha nĩ ũndũ wa cira wa gũtetia gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kũhandwo igoti-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ arathũrima ũrĩa mũthenya wa mbere wa kwandĩkithia aikia a kura ũrathiĩ na mbere mwena wa Kiambaa. Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ũmũthĩ nĩguo kwanjĩrĩria kwa itĩna rĩa kerĩ rĩa Akenya arĩa matakorirwo makĩona mweke wa gũkorwo makĩandĩkithia ta aikia a kura itĩna-inĩ rĩa mbere rĩrĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ yakorirwo ĩkĩandĩkithia aikia a kura angĩ erũ. Kwa ihinda rĩrĩ matanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 4 magetanya kwambia kũhũthĩra ciringi bilioni 5 iria mahetwo nĩ kĩgĩna kuma gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩyo kwa ihinda rĩrĩ. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu tukimurika gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kũrĩa itĩna rĩa mbere matakorirwo makĩona mweke ũcio, na koguo kwa ihinda rĩrĩ mahetwo tũrani tũtandatũ handũ ha tũrani tũtatũ twa gũkorwo makĩandĩkithia aikia a kura gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu. Oro ũndũ ũmwe magakorwo makĩongererwo thikũ ingĩ 7 makĩria ma thikũ 21 iria aya angĩ magũkorwo mahetwo, na koguo tukamba kũrora hihi itĩna kana nĩ wĩra wa kanitha thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩandĩkithia ta aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo hihi tukanyitana na mũthikabu na tukamũria kanitha ena itemi ĩkũnyita rĩa gũtigĩrĩra Akenya milioni 4 nĩ maumĩra kwĩandĩkithia ta aikia a kura. Wa mbere nĩ ndacokia ngatho, marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Njenga na ndungataga na kanitha wa IPCK. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ta kanitha nĩ tũmarĩirie na tũthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ itemi rĩothe nĩ rĩrahutĩka nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe nĩ mekuoya kura, especially youth arĩa twĩ nao nĩ tũhotete kũgĩa na mĩbango mĩnene nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ bara ya ithurano na bara ya gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa mekwenda nĩ yakinyanĩra, na kuo kanitha nĩ yoete makinya marĩa magĩrĩire. No tũtarĩrie makinya mangĩ marĩa mũbangĩte gũtigĩrĩra arĩa mataumĩrire kwĩandĩkithia nĩ maumĩra. Gwatuĩkire hihi nĩ makorwo matekwenda kumĩra nĩ ũndũ wa itũmi ciao cia kuga mationete ũrĩa arĩa mathurĩte mekĩte, nĩ mũkũmarĩria mũmonithie bata wao kumĩra kwĩandĩkithia na kumĩra gũthurana? Nĩ twarĩtie na au mũno tondũ hĩndĩ tũraria nao tũthiĩte tũkĩmaragĩria
ona koguo kanitha nĩ rari ihinda-inĩ rĩa kũhoya iheo kamweke ga gũtigĩrĩra atĩ kura nĩ ciaheanwo rĩngĩ nĩgetha moe tondũ ũndũ wa mbere kura nĩ butaga wĩra mũndũ na rĩu ningĩ nĩ yandĩkaga mũndũ na nĩ wega ihinda rĩrĩ tũmarĩrie macioe nĩ tondũ mahata gwakorwo maũndũ makĩgarũrũka na rĩngĩ gũtigakorwo kwĩna ihinda rĩa kuoya koguo mũndũ akorwo nayo mũhuko na nĩgetha agathiĩ kwandĩka mũndũ mwega wĩra na agathi kweheria mũndũ ũrĩa mũru wĩra-inĩ nĩ ihinda rĩa ũteti na nĩ tũramenya ateti nĩ mekuoya mweke ũyũ gũkorwo makĩhunjia na gũka na kwarĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kanitha ĩna wĩra ĩkũruta gũtigĩrĩra nĩ ĩiguithania mũingĩ na ateti matigatuthũre ngũĩ kana kwaria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũrabanga gũkorwo twĩna cikaro ithuĩ hamwe na ateti arĩa marahoya kura tũkĩenda kũmarĩria atĩ ihinda rĩrĩ nĩ wega mamenyere rũrĩmĩ rwao tondũ mangĩha kũmenya rũrĩmĩ rwao nĩ mekũrehe mbara nĩ marathiĩ makaria ciugo ikarahũra ironda iria ciarĩ kuo na ũndũ ũcio wakorwo nĩ ũrarehe thĩna mũno koguo nĩ tũramarĩria na nĩtũnyita kanitha nĩtũrauga nĩtũgũikara thĩ nao nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ acio nĩ marehe thayũ na tũkarĩria mbeũ ĩrĩa njĩthĩ atĩ ndĩgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru hĩndĩ ĩno metĩkĩre kuona atĩ wĩra wao nĩ wa gũthura na kũrehe andũ arĩa magĩrĩire nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro rũcinĩ mũthenya wa mũthĩ tũkĩrongoreria itemi rĩa kanitha rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyita gũtigĩrĩra mũingĩ arĩa makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matonire kamweke ga gũkorwo makĩandĩkithia ta aikia a kura nĩ manyita itemi rĩu na mona thikũ ici heanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nao mahote gũkorwo makĩhota gũkinyia namba ya Akenya angĩ milioni 4 arĩa magakinyithia namba makĩria ma milioni 25 arĩa magakorwo makinyita itemi harĩ gũikia na gũthurana na gũthura atongoria erũ na arĩa mekwenda gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki Gatho mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri nĩ ekĩtie hoya kũrĩ andũ ethĩ akĩmoria mahũthĩre mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura Kĩonjũri augĩte atĩ andũ ethĩ mena mweke wa kwaria na kwamũra nũ ũgatongoria bũrũri ũyũ ĩndĩ no mekire ũguo kũhũthĩra itharaita rĩa kwamũra atongoria na nĩrĩo kura mũtongoria ũyũ wa TSP augĩte atĩ nĩ harĩ na ũgwati mũnene wona ayuthi maga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kuona nĩo aingĩ na mena ũhoti wa gũthũrima na gũcukĩra mĩtĩ atongoria arĩa marona magĩrĩire he bata mũno makĩria makoya kura tondũ kwamũrania ĩrĩa tũkũrĩa na ĩrĩa tũgũte mũtongoria mwega na mũtongoria mũru mamũragwo nĩ kura na ĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩra atĩ ũtongoria ti mwega thĩinĩ wa bũrũri no ta kũrĩra ngima ĩna mũtu na noyo rugire angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ kwenda gũkorwo na atongoria magĩrĩire mũno makĩria nĩyo kura nyingĩ mũno makĩria kũrĩa meyumagĩria gũthiĩ mĩcemanio-inĩ tondũ mĩcemanio tuyumagĩria mũno makĩria no tũngĩũrio nũwe na kura tũtirĩ na kura icio na maica ma mbeũ njĩthĩ maica ma bũrũri ũyũ magatuithanio cira nĩ mũndũ wakorwo na kura yake koguo nĩ wega gũkĩra kuoya kura na mũndũ akaire ngoro ũthiĩ ũcagũre mũtongoria na no agũteithie maica-inĩ maku na nĩguo menye maũndũ marĩa ũgenda wĩkĩrwo maica-inĩ maku rĩ marũgamĩrĩrwo nĩ kura yaku Nako kaunti-inĩ ya Nyandarua kambuni ya Royal Media Services ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo ndagĩtarĩ SK Macharia ena mũgithi ũrĩa ũrahungura matũra-inĩ matiganĩte ũkĩũria andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũgithi ũyũ ũrugũrĩirio mwena wa flyover na nĩ ũgemetio nĩ amemerekia a ceceni cia Inooro FM na Inooro TV o ũndũ ũmwe na aini megatũ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ
Tuigire utetini kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni atafanĩtie mũcemanio na magavana aria maranyita mbaru itanya riake ya kuhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũyũ. Mũcemanio ũyũ ni wa gũthugunda mũtaratara ũrĩa Odinga ekũhũthĩra kũmatha kura na kwĩrisha mũng'ethanĩro ũrĩa ambĩkĩirwo nĩ mũnini wa president. So I'm very happy to have this opportunity to converse with the governors. As you know, today a very important exercise is starting. That is voter registration of our people. And we want these governors to go down there and champion the process of ensuring that our young people register as voters so that they can be able to participate in the most historic elections in our country on the 9th of August this year. I want to thank all of them here. The journey is on. Azimio la Umoja, as we said, is our clarion call. That we want to unite our people, so that the people become one, irrespective of their status in terms of wealth, because somebody is actually agitating for a class war. That matajiri na mahaslas. In every society there must always be capital owners, those who will be owning means of production, and those who are also employed. You do not deprive the rich so that you can enrich the poor. You create opportunity for the poor to become rich. Yes. This is what we want to do ourselves, so that our people can be able to change their socio-economic status. Upward social mobility is what we want, so that we create a bigger middle income class in our country. And we can do it, and this is what is going to Tuliashegio teti atogore matiganite a kiama kia UDA ni matogeretie ni mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni matetete thutha wao kugirio gũtabania mĩcemanio ya ũteti kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Maabitha a borithi arĩa magirĩtie mĩcemanio ĩyo ĩthiĩ na mbere maugĩte atĩ atongoria aya matinaheana notithi, no kũringana na atongoria aya nao marauga atĩ maragagio tondũ ni maranyita mbaru mũnini wa President William Ruto. Muthenya wa kiumia mũcemanio wa mũnini wa President William Ruto ũgĩthagathagio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi. Aruna ake arĩa maratwarĩte kambĩini cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Trans Nzoia matinakinyanĩria muoroto wao. Ũũ nĩ thutha wa maabitha a borithi kũgiria mbunge Rigathi Gachagua, Kimani Ngũnjiri, Jane Kĩhara na Alice Wahome gatagatĩ kangĩ gũtabania mũcemanio wa ũteti kĩharo-inĩ kĩa Ndura. We have a government that is determined to stifle democracy, that is determined to continue abusing human rights, freedom of expression. It is history repeating itself that the people of Kenya are being forced to accept a political project called Raila Odinga. And that is why they are stopping any leader allied to the deputy president from talking to the people. Mathina mao maramarumirĩire nginyagia mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa marabangĩte gũthamiria mũcemanio, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũbango wa thirikari wa kũnyamaria mwaho ũmwe wa ũteti. Lakini sasa hii ndio serikali wakifanya ndio ina divide watu, kwa sababu watu wanaanza kusema kwani sisi tunachukua upande hii na sisi tunasema sehemu zingine zote za Kenya kila mtu amekubaliwa fanya nini kama hiyo UG. Si amewa msichana yetu. Hatutaki kufurugwa na serikali ile, sisi ndio tulivotia. Sisi ndio tuliweka hiyo serikali ofisi. Hawakuwa notify police kwa kutakuwa na mkutano. So hata umeona nimeongea na mheshimiwa Ngujiri na amekubali kuwa the next time wataandika barua na mkutano yao itaenda bila wasiwasi. So hakuko na maneno mengine. Hĩndĩ ya mũcemanio wake mũnini wa President William Ruto ni arakomithirie ngahĩha cia ũteti akĩenda atongoria matige kũhũthĩra mũingĩ kũng'ethanĩra na andũ arĩa maracindana nao iturwa-inĩ itiganĩte na igũrũ rĩa mothe, akĩenda mĩaho yothe yaraganirio kĩharo kĩa ũteti. Hii ndio mwaka tutamaliza kiburi, tutamaliza madharau,
tutamaliza siasa ya mawe, tutamaliza vita ya kisiasa na tutaweka heshima kwa Wakenya wote. Munataka nani? Hadwini ha Inooro TV jitagwo Gathoni wa Jehia. Gathosha mwanya Gathoni wa Jehia. Kurumirira kwaga kuiguana kwa ahuraniri a itura cia MCA ruriri-ini rwa Ameru county ya Isiolo. Kanja ruriri ruru riu netwete itua ria iguru ria ahuraniri eri aria ekunyita baru ithurano-ini cia wadici. Kurikana na mutaratara wa uteti mwena uyu, kanja ruriri ni heaga ahuraniri kanya ga kwamba kuiguanira ende kwarema ikayukia aria ireciria ni mari na utongoria mwega. Julius Karedi wa munene ni aratariria. Karata ka uteti kauntini ya Isiolo ere koragwo ekuite gicunji kinene kia Ameru na Forana karagirwo na mutaratara wa mwanya ndurire igithima na icoka na kuri ruriri rwa Ameru kwerera memba kanjo ya ruriri ire itagwo Ameru turi amwe mageragia njira o ciothe kuiyukia hotani ituro-ini itiganite kauntini ino kwerera mutaratara wa kwamura ahuraniri aria matumaga kihitahitano-ini. Ule ambao anasema Wameru hatuko pamoja amejidanganya. Tuko pamoja. Na tutaenda na hiyo mwito kuanzia saa hii mpaka mwisho, mpaka tarehe 9 mwezi wa 8. Yes. Romba viongozi wabange bonde nete yokenene na kuinia ni Ameru wenzetu tugwa tu yamwe pawate mheshimiwa Kiambi Jara kenda tumba konete keke wabera community trongo bra. Thutha wa ahuraniri keri kwiyumiria na mito ya kuhuranira iturwa niguo kurangira kura cia ruriri rwa Ameru, ahuraniri macokanagiririo na kurio mamuri aria mareciria mari na uge munene wa kuguciriria kura na wona maga kuiguana kanjo ino igaikara thi na igatabania ithurano ciayo na uria amura akanyitwo baru ni kura cia Ameru. Na rito mbiro karante guru na turomba kwaraniria atongoria ba chamania baroya maoni saindi na begurikia kwaria twatonya gikura na mheshimiwa Kiambi noambira kwithia chinda ruterero wa bera. Mbue na viongozi bara bangi bonde baromba gitekeu itukoromba na njira ekwinia bombe kwiyamwe rutero mbula pesa bawate mheshimiwa Mwirigi bombe kuromba kura bare amwe kenda jamii yumba kwithira ino tongoria boboya. Kurumirira kwa kuiguana kwa makiria ma ahuraniri 10 ya giturwa kia MCA wa dini cia Bula Pesa na Wabera kauntini ya Isiolo, kanjo ya ruriri rwa Ameru ni yumiritie na iture ya kwamura muhuraniri umwe o wodi uria ikurira ndefe hamwe na ahuraniri angi aria matanagia na mweke niguo kung'ethanira na ahuraniri ya nduriri ingi kauntini ya Isiolo mari na mwihoko wa kuiyukia hotani. Tumeshikana kama jamii ya Wameru, tumeamua Bula Pesa ni Mwirigi, tukaamua Wabera Ward ni Salesio Kiambi. Kwa hivyo tunaomba hata wale wengine walikuwa wamesimama pamoja na wao wakuje pamoja wafanye kazi, na wenyewe wamesema watafanya kazi na wao. Weatherford Mwirigi amuritwo ta muhuraniri wa giturwa kia MCA wa dini ya Bula Pesa na Kesa Lesio Kambi akayuki kuhuranira giturwa giki wa dini ya Wabera na erea ni mataririe mwihoko wa ukana yuki hotani. Nitukulomba Ameru obantu bala tuli twinde ba Isiolo kuma those monkanto nyiri na kabila ila chingiri ile koko Isiolo tuchoke bamwe kenda tomba kwa Isiolo. Wanaishi wote wa Isiolo ama ya Wabera Ward nitawafanyia kazi kwa bidii ile naweza, na nitaweza kushirikiana na serikali ya county na national government ili tuweze kumaliza ile msoso ya mapolot iko area ya Wabera sana Mwangasa. Hata kama nimependekezwa kama kiongozi na jamii ya Wameru, nataka kusema pia ninatambua Bula Pesa Ward ni ward ambayo iko na jamii zote 43 ambazo ziko Kenya. Ona kuri ugu athuri ya ruriri rwa Ameru ni marutete mukana wa njatukano uria ungituma mahotwo agikorwo Ameru matikoni na ndugamano ciao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karedi wa munene. Gathosha mwanya Julius Karedi wa munene gukinyagena hau gona ni wega tobe tuhumuke o hanini tu no tugicoka ni gukorwo gikwira riboti yegi kamwana kanini karia gataburikanite ta barothi wa thayo. Riboti ino na inge nyinge thutha wa ndagika itari kunene.
Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliyejuzi. Ni kama